Rimwe nĩ yũrĩtwo nĩ mĩoyo ya andũ atano na kũrĩa ũmwe wao ararĩ mũhikania. Atano aya marerĩkana gũkorwo maumĩte kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, marorete kaunti-inĩ ya Kakamega kwarĩrĩria ũthoni wa mũriũ wao, no maratũngwo nĩ mũtino ũyũ magĩcoka mũciĩ mwena wa Marakusi hakuhĩ na Lumakanda. Yangu alikuwa naenda shop huko Kitale en Kakamega. Wakipitia hii probox walikuwa watu 6 wakitoka nyumbani. Andũ a family nĩ maracakaya gũkũ magĩtarĩria rĩa mũico kwaria na endwa ao mathaa-inĩ ma thinacara mũthenya wa Juma, no thutha ũcio thimũ ciao irahora, ũndũ ũrĩa ũramekĩrire haho na kwenda kũmenya gĩtũmi, na nĩrĩo maratũngirwo nĩ riboti ya kĩeha ya gĩkuũ kĩao. Nilipigiwa simu na sister yangu nikaambiwa tunaenda side ya Kakamega shop. So nikawa wish safe journey, then by 9 ndio akanipigia simu tupatane MTRH that kuna gari nyingine imepata ajali. Arĩa mareroreire mutino ũyũ ũkĩhanĩka marauga mutino ũyũ ũrakuruhanirie ngari mĩthemba 3 iria nĩ karagita, lori na kakari kanini. Sasa wakati tulikuwa tumekaa kwa maa hapa tukasikia kuna gari ilikuwa inatoka chini ikienda juu, na kuna gari ilikuwa inatoka Tarbu ikienda Bungoma, na tinga ilikuwa mbele, lori ikatoka. Wakati lori ilikuwa mwendo wa kasi sana na tinga ilikuwa inaenda pole. Sasa wakati tulifika tukaona nini mbaya, tukafura pena ni kitu ile pu kuangalia hivi kumbe ni lori imegonga tinga. Sasa tukafika hapo tukajiuliza nini kidogo, kuangalia hivi watu 5 wamekufa. Mĩĩrĩ yao igĩtwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Webuye, gũkũ ngari iria iragũthirwo igĩtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Lumakanda. Ona kũrĩ ũguo, andũ erĩ nĩ marahonokire ciarera na marateng'erio thibitarĩ-inĩ wa St. Luke's Eldoret, kũrĩa marathiĩ na mbere na kũrigitwo. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtĩka Wawĩra wa Wanjikũ.